Good, thank you mwĩroreri witũ harĩa hothe ũrĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ nĩ ithaa rĩa kerĩ amu nĩ twatiriha ithaa rĩa mbere. Na hĩndĩ ĩyo twamuramura magathĩti nĩ twaririe ũhoro wa kĩharo gĩtagwo gĩa Kĩrigiti na harĩ mũndũ anyandĩkĩra message njega mũno etagwo Wanjunje kuma Gĩthĩga. Wanjunje aranjĩra atĩ Kamau kũu kĩharo gĩa Kĩrigiti nĩkuo twathiaga kũinĩra president wa mbere wa Kenya Mzee Jomo Kenyatta. Koguo ona rwĩmbo nĩ rwaharagĩrĩrio mũno kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩrathiĩ kũrĩka gĩa Kĩrigiti. Nĩ tũgũkwĩrĩte atĩ ithaa-inĩ rĩrĩ tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa university na ndereti ĩno mwĩroreri nĩ ũkũndeithĩrĩria na ciũria ũndũ ũmwe na mawoni kũhĩtũkĩra 22488 na maũndũ ma university, mogarũrũku thĩinĩ wa university, mathomo ma university, maũndũ mothe makoniĩ gĩthomo kĩa university na mũno mũno University of Nairobi. Ndeto icio ndũngĩaria ũtarĩ na ũrĩa ũmĩrũgamĩrĩire. Na thĩinĩ wa studio ndĩ na gĩkeno ngĩamũkĩra Vice Chancellor wa University ya Nairobi nĩwe Professor Stephen Kĩama wa Gĩtahi. Tũrĩ nake thĩinĩ wa studio nĩgetha twarie nginya ũhoro wa foundation ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrugũrio ĩrĩ ya mbere biũ ya University ya Nairobi. Professor Stephen Kĩama wa Gĩtahi, geithĩka na karibu sana Inooro TV o rĩngĩ. Nĩ ndageithĩka mũno Bwana Kamau na nĩ wega nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ kĩroko nĩgetha twaranĩrie na twaranĩrie na andũ aitũ. Na andũ aitũ thengio nĩ ũndũ wa gũgĩtĩkĩra gũka nĩgetha magĩkũrie ciũria na ũgĩcokie. Ĩtiguo. Rĩu inyuĩ ndũĩ nĩ mwagethwo mũno hĩndĩ ĩno ya siasa. Ũhoro wa maratathi mũndũ wathomire na ndaigua mũndũ agĩkwĩra ona mbica twĩmenyerere mũndũ agakiuga atĩ kũhũrwo mbica nawe nĩ okire kũrĩa. Nĩ wangenia. Ĩĩ at least nĩ tũkoretwo tũkĩũrio ũgakorio nĩ ũkwenda wonanie kana ũĩ maratathi maya nĩ ma ma na nĩ tũteithĩrĩirie mwena-inĩ ũcio. Nĩguo. Thengiũ. Ta reke tũke rĩrĩ kuma rĩrĩa waingĩrire kuma rĩrĩa woire hihi mogarũrũku marĩa manene ũngĩhota gũtarĩria ũrehete kana ũhotete gwĩka thĩinĩ wa University of Nairobi. Rĩrĩa ndoire gĩtĩ kĩu gĩa gũtongoria University of Nairobi ta Vice Chancellor mwaka-inĩ wa 1920 rĩ, 2020 2020 2020 kĩro gĩkĩambĩrĩria gũikara hanini ũguo nĩ waririkana nĩrĩo mũrimũ wa ũyũ wa kĩnũki gĩkĩ gĩa Covid wokire wokire. Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ kĩa mbere nĩ kũmenya ũrĩa university ĩngĩthiĩ na mbere, mathomo mathiĩ na mbere na andũ matirĩ irathi ũrĩa mamenyerete. Rĩu nĩwona tũkĩambĩrĩria ũhoro wa gũthomithia tũngĩtũmĩra mĩtambo ya kompiuta. Mũndũ e harĩa arĩ. O mũndũ harĩa arĩ tondũ othe nĩ merirwo mũndũ athiĩ o kanyoni na kwao mũndũ athiĩ kũrĩa Ĩĩ, o agũthiĩ. mũndũ ainũke. Rĩu kwarĩ inyuothe mũkiranĩre o ũguo o mũndũ ehithĩte o harĩa ehithĩte kinya rĩrĩa mũrimũ ũgagĩthira nĩgetha mũgĩcoke. Rĩu ũgarũrũku ũmwe ũrĩa ndarehire nĩ atĩ no ũthome kĩrathi ũrĩ o harĩa ũrĩ ũtagũtinda ũgĩũka na traffic ya Nairobi atĩ nĩgetha ũke lecture ũrĩa andũ mamĩũĩ. Ũcio nĩ ũgarũrũku ũmwe na tondũ woguo nĩ tũhotete gũkorwo andũ arĩa mabataraga kũrĩkia gĩthomo kĩao kahinda kana gũtirĩ mũndũ ũcereirwo. Andũ othe marĩkagia ũrĩa magĩrĩire. Nĩguo. Tondũ no mwarimũ ũrĩa kũbanga rĩmwe nĩ mũgũka rĩrĩa rĩngĩ nĩ mũgũthomera o harĩa mũrĩ. O harĩa mũndũ arĩ. Rĩu ũguo nĩ ũndũ ũmwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndonire nĩ ndonire University ya Nairobi nĩ ĩkoretwo na thĩna wa nĩ ũndũ wa ũrĩa mĩaka ĩthiĩte ĩgĩkũraga rĩ, mabatari ma mbeca noguo makĩte atĩa, mathiĩte maingĩhĩte. Rĩu igathiĩ inyihĩte, ũkona rĩu ona maũndũ no mambĩrĩrie gũtuĩka mũtigwĩka ũrĩa magĩrĩire gwĩka makinyĩire. Rĩu ũhoro wa mbeca no nginya twĩcirie. No nginya twĩcirie ũhoro wa mathomo marĩa tũkoretwo tũkoretwo namo okorwo nĩ ithomo ta icio twakorwo na 500 marĩ kĩndũ rĩ, nĩ tũrabatara icio ciothe kana tũnyihie nĩgetha tũthomithio iria twĩna hinya na twĩkindĩrĩte nĩgetha mũndũ oka agathoma akauma aiganĩrĩire wega. Tũgĩcoka tũkiuga ningĩ no tũkwenda ũhoro wa kũmenya ũigana wa maũndũ marĩa mothe twĩ nĩ arutwo aigana twĩ nao, nĩ arimũ aigana twĩ nao, nĩ mĩgũnda ĩigana twĩ nao, maũndũ macio ma namba nĩgetha ũkĩbanga rĩ, ũkabanga ũkĩmenya ũrabangĩra andũ aigana. Rĩu ta rĩu arutwo makoragwo arutwo ta ũkona 84. Kuga nĩ acio nĩo twĩ nao. Rĩu ũgathiĩ hau ũkarora kamwe kamwe Kana nĩguo. gataratatara kuona ĩhĩ tũrĩ na arutwo 50 tu, Aya angĩ ngiri rĩ. 50, nĩwona? Aya angĩ rĩ, matirĩ kuo, meyandĩkithie mandĩkwo maratathi-inĩ rĩ, magĩũka magĩthiĩra maũndũ mangĩ, mawĩra mangĩ, no rĩu matũire kĩrĩa mĩtambo-inĩ ya kompiuta. Atĩ nĩ arutwo atĩ nĩ kũu. Arutwo a kũu. Nĩwona? Rĩu ũguo nĩ ũhoro ũrĩa ũngĩ wa namba. Ningĩ ũrĩa ũngĩ nĩ ũkĩatwĩra atĩ ũhoro wa ũmũndũ, ĩ nĩgetha maũndũ nĩ mathiĩte magĩcenjagia, kũrĩ ũrĩa twekaga maũndũ kabere na ũrĩa tũreka maũndũ rĩu. Okorwo nĩ arutwo nĩ arĩa maroka rĩu rĩ, ti arĩa marĩ ho mbere. Aca. Na maũndũ nĩ macenjetie kũrĩa marĩ rĩu, nĩgetha tũmenye arutwo na arutani makorwo makĩnyitana nĩ atĩa twagĩrĩire gwĩka. Na tũkĩona ningĩ ũhoro ũngĩ tuonire nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ macenjetie kũrĩa thĩ mũno, nja mũno, mawatho ma mũthemba mwanya mwanya mwanya, na thirikari ĩrĩa tũtũire nayo ya university, ũrĩa mũtabarĩre wayo ũrĩa ĩbangĩtwo rĩ, ndũringanĩte na ũrĩa maũndũ macenjetie kũrĩa nja. Ĩtũrĩte kĩnyamũ o ũrĩa kĩarĩ, maũndũ no maracenjia gũkũ. No kũrĩa gũtiracenjia. Kũrĩa gũtiracenjia, mũikarĩte ũrĩa mũikarĩte. Dunia nĩ ĩcenjirie. Na inyuĩ na inyuĩ mũtiracenjia. Mũtiracenjia. Nĩwona rĩu ona rĩu mwahota gwĩkora atĩrĩrĩ, ona nĩ mwathira ĩto mũtakũmenya, tondũ maũndũ macenjetie rĩ, ona ona rĩngĩ mĩrĩre ya irio nĩ yacenjirie kĩ, no we ũrathondeka ũrĩrĩ ũkĩrĩa. O kĩrĩa ũtũire ũrĩaga. Kĩrĩa ũrĩaga. Na mĩgũnda ndĩraregire ndĩkũragia kĩu Ona rĩngĩ. Mũrugĩre nĩ wacenjirie, no ũrugaga o ũrĩa wonirio. Ũrĩa ũrugaga ũrĩa wonirio. Tondũ wona rĩu rĩu ugĩte ũrĩrugwo na ngũ, ũrĩrugwo na ngũ, woka gũkũ Nairobi wacaria nĩ nyũmba ĩrĩkũ ya gũthiĩ kũrugĩra na ngũ. Gũtirĩ. Gũtirĩ kũrĩa ya ngoroba igũrũ. Nĩ wega. Rĩu no nginya wĩcirie atĩrĩrĩ, "Hĩ, nĩ atĩa ndingĩbanga wega nĩgetha njĩke maũndũ na mũikarĩre wa mũthenya ũyũ Matwarane na ũrĩa kũrĩ. Tũrane ũrĩa kũrĩ." Rĩu tũgĩcenjania, tũkĩroria thirikari ĩyo nĩgetha ĩtwaranie na mũtabarĩre mwega. Na nĩguo waiguire ona nĩ harĩ na kandegede kanini, tondũ rĩrĩ kũrĩa andũ harĩa magũikarĩte rĩ, gĩtĩ-inĩ nĩ makuugĩte marĩ maiganĩire wega mũno, na merwo atĩ ũkĩra mũndũ ĩ. Thongathongithia gĩtĩ. Thongathongithia harĩa. No nginya ngĩrehe No kĩrĩa. nginya. Ti andũ aingĩ mendete ũgarũrũku. Ti andũ ona matirĩ kuga atĩrĩrĩ, ũrakĩnjĩra thongathongithie niĩ na ndũnera ũyũ nĩkĩ? You know? Wanjorota niĩ nĩkĩ? Wanjorotonie nĩkĩ? Rĩu ũkaigua rĩu karĩ na kanyamũ ka mũthemba ũcio, na andũ macokera, "Ah, ona harĩa ngwĩragwo njĩthiĩ ngaikare rĩ, ona nĩho hega." Nĩwona rĩu? Thank you, thank you, Professor Kiama. University ya Nairobi yũĩkaine mũno na kĩ? Nĩ kĩ mwendagia mũno? Nĩ kĩ ũngiuga mũthomithagia mũgatorania? University ya Nairobi ĩrĩ mathomo maingĩ maingĩ ma mwanya, matoranĩtie gũkũ Kenya na kinya thĩ yothe, tondũ ũramenya University ya Nairobi yakoretwo kuo kinya mbere ya 1970, no 1970 nĩrĩo Kenyatta okire agĩtũhe marũa ma kũheanaga certificate 1970. Rĩu mĩaka 2 nĩrĩo tũracelebrataga 50 years kumia rĩrĩa twaheirwo marũa atĩ rĩu no ũheanage kĩ certificate, tondũ mbere ĩyo twarĩ University ya East Africa, nĩ ũkũririkana, tũnyitanĩte na Makerere na Dar es Salaam, na mbere ĩyo ya hau twanyitanĩte na University of London, Technical University of London. Rĩu Mathomo Mathomo marĩa twĩ namo twakoretwo tũkũrĩtie mathomo mothe mekinyĩire wega mũno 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 mothe. Gũkũ nĩ mathomo ma ũndagĩtarĩ nĩ mekinyĩire, warora ndagĩtarĩ othe marĩ kinyi bũrũri ũyũ o harĩa ũrĩthiĩ Maumĩte University of maumĩte Nairobi. University ya Nairobi. Ndagĩtarĩ ũrĩ kinyi, ndagĩtarĩ ũrĩ kinyi handũ. Wona wathiĩ ũkorwo ũgũthiĩ Nairobi Hospital kana ũgũthiĩ Aga Khan kana ũgũthiĩ university, ũgũthiĩ arĩa gũkora kũu nĩ mathomeire university Nĩ ya arĩa Nairobi. mũthomithĩtie. Nĩ arĩa tũthomithĩtie, either degree ya mbere kana degree ya kerĩ, University ya Nairobi. Wokorwo nĩ andũ a magego, magego harĩa ũrĩthiĩ no University ya Dentist. Nairobi, dentist, no University ya Nairobi. Wona wathiĩ ndagĩtarĩ cia nyamũ, ona nĩyo thomeire niĩ, veterinary. Veterinary, yes. O harĩa ũrĩthiĩ othe mathomeire University ya Nairobi. Wothe ũrĩa mwega. Ĩĩ, ona gũtirĩ university ĩngĩ ĩrambia kũruta ndagĩtarĩ wa nyamũ gũkũ bũrũri ũyũ Aca. tiga University ya Nairobi. Rĩu warora ũrĩa ũhoro wa nyamũ ũroretwo wega bũrũri wothe rĩ, Nĩ University ya Nairobi, iria ũrĩa rĩhana na nyamũ, mĩrimũ ĩrĩa ĩroretwo na maũndũ macio mothe, nĩ University ya Nairobi ĩgitĩire bũrũri. Eh? Wokorwo nĩ warora, okorwo nĩ ũhoro wa manyũmba gwaka, architects, eh? University ya Nairobi ĩkoretwo ĩthomithĩtie mĩaka ĩrĩa mĩingĩ, koguo andũ arĩa aingĩ ũgũkora arĩa senior kũrĩa igũrũ ma, rĩu ma, leaders arĩa nene a architecture na kĩ na ma engineer nĩ a University ya Nairobi. Ona wathiĩ ũhoro okorwo nĩ literature, ndũkũigua andũ marĩ igweta ta Ngũgĩ wa Thiong'o, Mĩcere Mũgo, ĩ marĩtwa manene, a Wangarĩ wa Maathai mathomeire o university ĩrĩkũ? Ĩno ya Nairobi. O ĩno ya Nairobi. Andũ arĩa mũkũigua marĩ gatũ, marĩ gatũ gatũ, ũngĩthiĩ rĩu ta kinya speaker wa parliament Mũturi athomeire university ĩrĩkũ? O ĩno ya Nairobi. Wathiĩ kinya okorwo nĩ CJ, Chief Justice Martha Koome, athomeire o kũndũ kũrĩkũ? O gũkũ. O kũndũ gũkũ. Rĩu rĩu nĩguo na Lusaka rĩu ũhoro wa law, ũhoro wa mawatho, university na rĩu nĩ ĩtũrĩte ĩthomithĩtie mĩaka mĩingĩ. Kũrĩ angĩ mokĩte thutha ũcio. No rĩu wathiĩ kũrĩa sector, andũ a leaders arĩa mekuo nĩ akuma kũ? Nĩ akuma University University of Nairobi. Koguo mathomo mwanya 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 mwanya, University ya Nairobi. Thank you, Professor Stephen Kiama. No he ona mũtongoria wa borithi aumĩte o gũkũ. Nĩtambe o gũkũ irwa. Good. Rĩu rĩ, he handũ ndĩrathomaga ĩ, ndikana nĩ ngathĩti ya ira kana nĩ ya iyo, ndĩrona andũ mena thirĩ waku mũnene mũno, thirĩ wa kinya hakuhĩ birioni 5. Ndĩrarigwo kaĩ gũtarĩhagwo kana nĩ atĩa? Ti nyingĩ ũguo ĩ, no kũrĩa rĩngĩ arutwo mokaga ũkeyandĩkithia, gũgĩkinya ũgakinya o rĩngĩ o mũico wa mwaka ũgacoka ũkagĩa na gathĩna ka mũthemba mwanya mwanya, nĩwona ũkaremwo nĩ kũrĩha. Rĩu rĩngĩ hihi kahinda kararĩ ho rĩ, ũgathiĩ ũkaria na ndini, ndini ũkamũria, ũkamuonia mathĩna maku ũrĩa mahana, agwĩtĩkĩria wĩke kĩgeranio. Weka kĩgeranio rĩ, ũgacoka ũgakorwo na thĩna rĩngĩ wa kũrĩha, nĩwona mbeca icio igakorwo rĩu tondũ tũkorwo Ireyongerera. Ĩ na nĩ mĩaka, ti ũhoro wa mwaka ũmwe, nĩ kuma mĩaka mĩingĩ, kamũndũ kamwe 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 keyongerera keyongerera. Rĩu maũndũ nĩ ta macio. Rĩu wĩna mĩbango ĩrĩkũ ya kuona atĩ mbeca icio nĩ ciakĩrĩhwo nĩgetha mote gũkĩrũgamĩrĩra wega, tondũ nĩ ndaigua wagweta ũhoro wa challenge ya mbeca? Rĩu nĩ ndathondekire kamĩtĩ ĩcũngũrie acio othe one atĩrĩrĩ, harĩ mũndũ wĩrĩtwo ena thirĩ na akorwo enaguo, kana ũngĩ akorwo erĩtwo na thirĩ na rĩngĩ ndarĩ naguo, tondũ rĩngĩ no ũkorwo wokire na ũgĩcoka ũkĩũria ume university ya Nairobi ũthiĩ university ĩngĩ, kana wekaga medicine ũgĩcoka ũkiuga atĩrĩ ũgũthiĩ ndũgwĩka medicine, ũgwĩka engineering. Rĩu hagakorwo na hĩndĩ rĩngĩ mabuku-inĩ rĩ ĩkoneka kũrĩa medicine ũreka atĩa? No ũrathoma. No ũrathoma, no nĩ wathiĩ engineering. No rĩu maũndũ macio mothe tũthondekete rĩu nĩgetha wauma gũkũ no kinya tũhote gũ trace wega. No kahinda kararĩ ho rĩ, harĩ na thĩna, ndũĩ maũndũ mothe matiũkĩte, maũndũ mothe mathiĩte makĩagagĩra mũndũ magĩthondekagwo. Nĩguo, thank you, thank you. Rĩu okorwo ndũrĩhĩte, tũgĩkũria atĩrĩrĩ, mũndũ, tũbeca twitũ rĩ, tũbeca twitũ no ũgĩtũhe. No tũrĩhe. Ĩ, na ndigwĩciria nĩ hagũkorwo na thĩna. Nĩguo. Nĩ kwenda twarie ũhoro wa foundation ĩrĩa mũgũkorwo mũkĩrugũria ũmũthĩ. Ah, no mbere ĩyo, Professor Stephen Kiama, no ũtwĩre kana kwĩ njĩra ingĩ cianyu mũkorwo hihi mũkĩhũthĩra kũ generate income kũrĩa university, gwĩthũkũmĩra? Ĩ, njĩra nyingĩ mũno. Njĩra ĩmwe tũtũmagĩra nĩ njĩra ya research. Arimũ makandĩka ma project manene manene, makauma makona mbeca, ona kaingĩ ciumaga njĩra nja ya bũrũri, igoka makaruta wĩra, na rĩu makĩruta wĩra rĩ, harĩ gacunjĩ ga gũtuĩka ga gũka kũrĩ university na gacunjĩ karĩa ga gũthiĩ wĩra-inĩ ũcio wa research. Nĩwanyita rĩu? Ĩĩ. Rĩu ĩyo nĩ njĩra ĩmwe. Na o rĩngĩ mandĩkaga, ũkona mandĩka, makandĩka makauga ici cigũkorwo irĩ scholarship cia arutwo nĩgetha magĩka ndigiri ya kerĩ, ndigiri ya gatatũ, nĩwona icio nĩ igũka ikarĩhwo tarĩ bithi. Nĩwona? Rĩu ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ĩtũteithĩtie mũno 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 mũno. Good, good. Na rĩu kũrĩ maũndũ mangĩ twĩkaga, okorwo nĩ ta mũgũnda nĩ tũrarĩma. Nĩ tũreka atĩ nĩ tũrakama ng'ombe iria. Mwĩna mũgũnda? Ĩni, twĩna mũgũnda, twĩna mũgũnda tũrarĩma. Wongorwo kana Wĩ kũ? Wĩ kwĩna gũkũ? department ĩ kũrĩa Kanyarĩrĩ na kũrĩa na kũrĩa Kabete. Ĩ, Kabete twĩna mũgũnda kũu. Rĩu ũkona rĩu na kwĩna nginya department, na department nayo ĩngĩ ĩgũthondeka iria rĩu ĩkarĩthondeka rĩgatuĩka yogurt na ĩgathondeka cheese na nyamũ ta icio tũkendia. No icio ti mbeca nyingĩ. Nĩguo, nĩguo. No at least nona nĩ igũteithĩrĩria department. Ĩĩ. Haya, good, thank you. Reke rĩu tũke harĩ meciria maya ma kũgĩa na foundation. Ta tũtarĩrie makĩria ũhoro wa foundation. Nĩ kuga atĩa? Nĩkĩ gĩkĩ? University ya Nairobi rĩ, nĩ ngũgwetete nĩ ya mĩaka 50. Nĩ hĩndĩ ĩrakinyia mĩaka, nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ mwaka 52. Rĩu rĩrĩa twakinyia 50 twaugire atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũhotete gwĩka? Tũhotete gwĩka ũũ na ũũ na ũũ. Eh? Nĩ tũhotete gũteithia bũrũri ũyũ mũno gũkũra. No rĩu rĩ, reke tũikie maitho mĩaka ĩngĩ 50, mĩaka 100, mĩaka 1000 na kũrĩa mbere. Nĩ atĩa twagĩrĩire gwĩka wa mwanya gũkĩra ũrĩa tũrekaga mbere, nĩgetha tũtigambĩrĩrie gũthiĩ tũkĩhoyagĩrĩra kũhoyagĩrĩra. Nĩwamenya onake mũndũ akinyia akinyia mĩaka ĩrĩ ho rĩ, nĩwona nĩ ũkuona kinya maru. Mũndũ nĩ anjagia gũitĩka. Nĩwona rĩu ũkona maru nĩ mambĩrĩria gwĩka atĩ rĩu handũ ũrarũgaga rĩ, ũkaremwo, ũkona nĩ ũrambĩrĩria gwĩka atĩa? Gũcura. Gwĩtagwo gũitĩka. Gũitĩka, wena gũitĩka. Rĩu ndũkona atĩrĩrĩ, rĩu university no nginya ĩcirie ũrĩa ĩngĩcaria onokorwo nĩ kamũtirima. Eh? Gagwĩtirimia. Gagwĩtirimia nĩgetha ona handũ tũrakinya ũguo gambia gwĩtigĩra rĩ, nĩ ũgaikia ũguo na ũgathiĩ. Ĩni. Rĩu tũkĩona atĩrĩ, tũrona mbeca rĩu kuma kũrĩ thirikari nĩ ũndũ wa arutwo arĩa ĩrehaga ĩkarĩhĩra bithi. Kũrĩ arutwo arĩa tũrehaga magoka makĩrĩhĩra bithi. Kũrĩ research ĩyo ndauga na maũndũ macio mangĩ twĩkaga ma consultancy na gũthondeka indo tũkendia. Atĩ no kinya tũcarie njĩra ĩngĩ ya mwanya ĩtararĩ kuo mbere ya gũcaria mbeca nĩgetha university ĩkorwo na kamũtirima kaiganu. Na nĩkĩo twathondekire foundation ĩyo. Na ĩthondekwo ĩrĩ na andũ maikaraga athuri na atumia me kinyi, atĩ wokorwo kũrĩ mũndũ ũkwenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda kũnyitĩrĩra university ya Nairobi na njĩra mwanya ya njĩra ĩmwe ya ũũ, agaikia mbeca hau. Aikia mbeca hau andũ acio magathuthuria magateithĩrĩria university ya Nairobi kwĩnyitĩrĩra. Wokorwo nĩ arutwo arĩa metwo university ya Nairobi, na rĩmwe ona nĩ wonaga kinya magathĩti-inĩ na TV-inĩ andũ mũndũ nĩ etirwo na nĩ aremereirwo nĩ ndarĩ na ũhoti wa gũka, na ũcio nĩwe mwĩhoko wa itũra rĩu, nĩwe.